ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no wakamwĩra ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio tondũ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ mwena ũcio mena mũndũ gwĩtwo Karanja. Nĩ reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanitha wa Gatoreki kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũigithia rwa Caritas nĩ hingũrĩte mũtambo wa kũhehia iria nĩguo kũrĩongerera riri na gũcoka kũrĩendia na thogora mwega. Itanya rĩa mũtambo ũcio nĩ kwarahũra ũrĩmi matũũra-inĩ ma kaunti ya Kiambu na matũũra mangĩ kũrĩa kũrĩithagio ng'ombe cia iria. Archdiocese ya Nairobi ya kanitha wa Catholic nĩ hingũrĩte mũtambo wa kũhehia na gũtherũkia iria na itanya rĩa gũteithia arĩmi kuongerera riri na kuongerera baita yao ũrĩmi-inĩ. Is the first one of its kind in Kenya, and we are proud of it. It gives a new shape of the church in Kenya, in the sense that it gives that emphasis of the social gospel, the social participation of the church, which is a faith-based community in the lives of the people. Mũthikabu mũnene mũrũgamĩrĩri wa diocese ya Nairobi Philip Anyoro akiuga kanitha nĩ ĩkũnyitanĩra na thirikari nĩguo kwandandũra ũrĩmi na gũkũria mĩtũrĩre yao. Food on the table, yes. The production from here is already food on the table, but also in the high cost of living, we should look at it that we are bringing the industry, we are bringing the unit among the people themselves. Mwena-inĩ wao arĩmi makiuga macindano marĩa marĩho ma ũgũri na wendia wa iria nĩ marateithĩrĩria harĩ gũthondeka thogora wa ũrĩa maragũrĩrwo iria kuma mĩgũnda-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gũkĩgĩa na macindano. Nĩ twanakorwo tũrũgamĩte mwena ũmwe mũno. Ndenda gũtinio rĩgatinio na mũtingĩũria kĩũria tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgũtwara iria. Nĩ tũgĩkenete mũno nĩ Caritas. Tondũ kũringana na ũrĩa Ngai amateithĩtie magakinya hau makinyĩte. Nĩ makinyĩte handũ ha bata ha gũkorwo magĩteithia arĩmi kũmoera iria na gũtwara iria rĩao kũrĩ arĩa maratũgũrĩra. Mũtambo ũyũ ũrĩ na ũhoti wa kũhehia na kwendia makĩria ma lita 20,000 cia iria o mũthenya kũrĩa mũrĩmi aragũrĩrwo iria na ciringi 48 o lita. Tũrĩ na arĩmi 2,000 arĩa rĩu tũrahota kuoera iria na iria rĩrĩa tũrahota gũthondeka gũcamũkia, because we are still at that level. Tũracamukia iria rĩa lita 12,000 na apart from yogurt nĩ tũrenda gũthondeka maziwa lala. In the future tũngĩhota nĩ tũrenda gũthondeka iria rĩa mũtu. Kanitha ĩrĩ na mũbango wa kwandandũra mũtambo ũyũ nĩguo mahote kuoha na gũthondeka iria rĩa mũtu. Mũbango wa kanitha nĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũteithia arĩmi matũũra-inĩ kuongerera riri magetha marĩa marauma mĩgũnda-inĩ yao nĩguo makagũrĩrwo na thogora ũngĩmaguna. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma mũtambo-inĩ wa iria wa Caritas Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ambunge marĩ gĩikaro-inĩ kĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ira mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ marahĩtũkire gũtũmwo kwa maabithaa 1,000 a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Itua rĩrĩ riumanĩte na rĩarĩkĩria rĩa kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri thĩinĩ wa thĩ na ĩrũmĩrĩire ikinya rĩa ndundu ya mamĩnĩsta rĩa kũhĩtũkia gũtũmwo kwa abithaa aya bũrũri-inĩ ũcio nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri. No na gũkĩra ũguo gũtũmwo kwa abithaa aya no kũng'ethereirwo nĩ mũhĩnga wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na ũhoro ũcio. Consideration the recommendation of the Joint Committee of the National Assembly Departmental Committee on Administration and Internal Security
and the Senate Standing Committee on National Security, Defense, and Foreign Relations, in its report on the request regarding the deployment of the officers of the National Police Service to the multinational security support mission to Haiti. This request for the deployment of Kenya Police Service officers to Haiti, who is the originator? Where did it come from? Did it come from Haiti? And if it came from Haiti, from who in Haiti? Which government in Haiti? Which government, as we speak, is in charge of the Republic of Haiti? Because as a country, as a parliament that represents the people of Kenya, we have to ask these questions. On 9th October 2022 and on 10th October, the UN Security Council, and you just need to understand the making of the UN Security Council. Kenya is a responsible member. So the request came, and it's good he understands this. The request came from the Prime Minister of Haiti to the UN Security Council. The UN Security Council, in turn, requested the member states. Madam Speaker, we've been told that Haiti is a land of gangs where no president can sit pretty, because so far 4 presidents have been beheaded and murdered, and the gangs maraud the whole land of Haiti. Madam Speaker, I want to agree with our leader of minority that in taking these 1,000 officers to Haiti, we are actually doing nothing but sending them there as sacrificial lamb. Article 239, sub-article 6, it says that Parliament shall enact legislation to provide for the functions, organization, and administration of the national security organs. And therefore, our National Police Service is part and parcel of our national security organs that the National Security Council can seek to be deployed. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The ayes have it. Kamiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrora ũkinyanĩria wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi ĩgĩtongoria ũrĩa warĩ jaji mũnene David Maraga nĩ ĩrĩkĩtie kũneana riboti ya wĩra wao kũrĩ President William Ruto. Mathĩna manene marĩa riboti ĩno ĩmũrĩkĩte rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu, ũtongoria mũtingiaru na kwaga mawatho na mĩtaratara mĩrũmu o hamwe na ungumania. President William Ruto nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ mendekithia ma riboti ĩno nĩ makinyanĩrio, na ũguo agathana kwambĩrĩrio kũhingio kwa maũndũ marĩa matarabatara gweterera ta wĩiguithania wa mĩtaratara ya ũruti wĩra wa borithi, rũhonge rwa njera na rũrĩa rwa NYS na honge ingĩ cia ũgitĩri, hamwe na ũguo mĩcara yao mĩikarĩre na ũtungata wa marĩhi onacio irorwo. The task force was set up to identify the legal, policy, administrative, institutional, and operational constraints on the effective service delivery by the National Police Service, the Kenya Prison Service, and the National Youth Service, and to review the welfare and the terms and conditions of service of the members of the 3 services. The problems are broadly underfunding, deficient leadership, structural and organizational weaknesses, and most critically of all, corruption. Those that are administrative will be implemented immediately. In this regard, I am directing the relevant organs of government to commence implementation of the various recommendations of the task force, beginning with the following. Number 1, alignment of the terms and conditions of service of the National Police Service, Kenya Prison Service, and the National Youth Service with other security agencies. We now confirm that these 3 services are now moved to the security sector. Muthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na mohoro mangĩ na njĩra ya nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na kũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga nĩgetha njokerie mwaro wona ciahanda thaa 5. Jenga wa Wambui Mũmbũi wa Bariabu ũyũ nĩ mũgaciko wa Bari ya Nyathira kũhana atĩa? Gũtirika nae? Yes. No kũhorera kũrĩa kwa Bari citũ. Na kũhorera nĩ kwega by the way. Kũhorera ũguo twĩroreire maũndũ. Na twaikorwo tũgicokeria Ngai ngatho. Wa mbere nĩ ũndũ wa mbura. Nĩguo. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. No njoge rĩngĩ ona maũndũ marĩa tũragerera, mĩhuko ikarĩte ũru, economy ikarĩte ũru. Ũgakora kwĩna thayũ bũrũri. Wĩona gũkĩaragio maũndũ maingĩ
ona gukiragwo maundu maingi ugakora gwi thayo ugituma mukenya thikare Gaza ndagika 5 we niwe ngimenya bata wa thayo ni kuga atia thayo tondu ni ndanathie bara ici tiga uguo andu maragia ugathie ugakora handu ati ciana icio tirathie thukuru correct atumia maraciarira micii ugathie ugakora kindu gigwitwo ugima wa mwiri ta handu twathire na guku Sumari tugikora ni undu wa bara na ni undu wa itoi ici guthie igathie ikanyita atumia na nakukia hinya tugikora gacagi kamwe kahurire irio murimu wetitwo syphilis na reke ngwire thina uria wari kundu kou mariraga nona gitoi kina mucinga wi haha no ararira ateithio ni mbiraru cia Kenya tutikana thake na kindu gititwo thayo thank you muno hindi wa gweta horo wa kuhorera na gweterera tondu ndamenya heri borenda tuthake tuigwerwa mundu gutumugei wa Njoroge he kindu ndeciria hindi twahorera ri mundu ni hota nginya kurikiria na kumenya maundu mamwe tukorwo tukigina toguo wa gweta horo wa thayo nitugaga kanya ga kumenya nigikira gutigire kihoro getha unjokerie mwago uyu thaa 5 cia kinya asanti ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri turucini rwa umuthi ni ngatho nyingi ni guthi na mbere na guikarania na ithue thiini wa tabarira ya Kĩmũrĩ karibu sana ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo toguo muthuri ti Njoroge auga eke twambe tuigue mwago witu na marugo mwana kenda gya sokerie muthurie gya sokerie mwana ke ne tuonire tukiorera turuka-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mwago witũ aitũ wanjikũngo mang'eni nĩ njũru nĩcio ciairigũrire warĩ mũirire mũciari na mũciarwo makĩiganana thau mũgiro na kĩrumi kĩhũthio ndini na gĩthomo cikĩiganania andũ ũthingu na ũtheru ũkĩũmbũka ta ndogo ona mathakarĩtio nĩ nguo nĩcio nja cia mĩtugo irathiĩ na njĩra nĩtuorire tũkĩorĩra turuka-inĩ cia tunyani tũkinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mwago witũ kĩmũikia moko mĩtino akamũrutia na mĩena yothe aregagwo akaregwo nginya nĩ irio nĩtuorire tũkĩorĩra turuka-inĩ cia tunyani tũkinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mwago witũ
Kĩrĩa kĩrirwo nduma nĩ mbarĩ ya Wangũ Magĩgweterwo cia mwatĩ na rikaĩ Marũgaga igũrũ makiugaga icindwe Nacio ndwarika marĩa na njiarwa ciao nĩ tondũ nĩ makĩregire gũtwara Twara indo kũrĩa thoni mĩrimũ ĩthire Mũtugo werirwo ndwĩthambagwo rũĩ Nĩtuorire tũkĩorera ngurunga-inĩ cia tunyani Tũkinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha Ũthai mwene Nyaga tũcokerie mogo witũ Mũingĩ nĩ abatithie na nĩo maheagwo tũtĩ twa mbere bata mbia ciao igambe baribari mũhunjia na mũkama twarithie ngari acirika makĩrũgagĩra nduthi Isaya metire ngui ta kũgaga nĩtuorire tũkĩorera ngurunga-inĩ cia tunyani Tũkinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha Ũthai mwene Nyaga tũcokerie mogo witũ Maithe maitũ matene no mahoyaga na metaga Ngai harĩ na gĩtũmi Ũthingu na ũtheru amatongoragia na nĩ moĩ Ngai ndagiagiagwo Mahoyaga mbura macoya me hau macoya makwĩhumbĩra makĩinũka Mũigai ndatemana kanua tirũhiũ wa maitho nĩ werirwo ti wa rũthiomi Nĩtuorire tũkĩorera ngurunga-inĩ cia tunyani Tũkinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha Ũthai mwene Nyaga tũcokerie mogo witũ Nĩtuorire Mwene Nyaga tũcokerie mogo witũ Rĩmwe rũu nĩrũngenagia mũno mũno atĩ mũtugo ndwĩthambagwo rũĩ Ndwĩthambagwo Ndũngĩthambwo na ndũgethambwo Tondũ Otorĩa tugaga atĩrĩrĩ Njenga thĩinĩ wa ũmbi Ngai ombire thĩ ĩno tũmĩtaga the cosmos Gĩkĩra njata gĩkĩra planets akĩrehe andũ akĩrehe nyamũ Mũthĩ ũyũ mũrũthi ũrĩaga thia So now diversity ya mĩtĩ na mĩtĩ nĩ mĩingĩ na herbs nĩ nyingĩ gũtirĩ mũtĩ ũmwe the same thing ekire na andũ aombire andũ magĩciarana mena ngothi njirũ mena ngothi njerũ agĩcoka akĩmahe o andũ mũtugo wao akenagio nĩ mũnjaru rĩrĩa atekũrua akenagio nĩ mũgĩkũyũ rĩrĩa ekũrua akenagio nĩ mũgĩkũyũ rĩrĩa ekũgũra mũirĩtu akenagio nĩ mũhĩndĩ rĩrĩa mũhĩndĩ ekũgũra mwanake ũcio nĩ Ngai o ta ũrĩa gũkoragwo na mũgumo nĩ kũrĩ mathakwa tũkoragwo na njogu na nĩ kũrĩ thigiriri ũguo mũtugo ndũngĩtuĩka ũmwe kĩo tugaga mũhoere-inĩ wa Ngai mĩkĩre-inĩ ya maũndũ gũtingĩtuĩka no mũndũ waheirwo rũtha rwa gũkorwo na mũtugo ũmwe it's impossible the cosmic order nikio ona mũgũnda ndũrĩ mũtĩ ũmwe tiguo ũguo ndũngĩkora atĩ Ngai ombire mĩtĩ akiuga ũũ nĩ mũkorobea ũũ nĩ mũtimũ ũũ nĩ mũembe ũũ nĩ mũembe na warora harĩa rĩ na harĩa rĩrĩa nĩ inanathi nĩguo nĩ ibabai rĩrĩa nĩ ibabai
na omothe me mucamo itiganite. Yes. Ona tucamagira Ngai uguo. Unduire witu uria waheirwo Muikuyu ni Muikuyu arumirire ucio. Uria waheirwo Mwarabu arumirire ucio. Uria waheirwo Munjaru arumirire ucio. Mubaruya Mugithi. O mundu arumirire unduire wake. Uguo niguo ukenagia Ngai. Tondu unduire ucio niguo ukenagia Ngai. Mucamo wa unduire ucio wanyu. Niguo mukenagia aya gaikarite. Ta njira Ngai akenagio niki. Aikoni we wombire muthwa na akiumba njogu. Hari muthwa? Hari njogu. Yani muthwa ni kindu njogu ingiranga ithiete. Na njogu ndingiuga Ngai wayo ni munene gukira Ngai wa muthwa. Ni Ngai. Geithania. Buguyo. Ni ngatho uthikiriria wakwa na mwiroreri wa Kĩmũrĩ Kĩinoro njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithirando wa mbari ya Mũrũria na ndi mwihona Angũi mbari ya Mwenda githikai haria nyuothe muri Gacago wa Kĩoria cikundivia ciothe magiturumagirira kuria TikTok na Kariuki wa Mbathi Kinyanjui na mundu gwitwo tumwita mundu Bigi ni Mbuthia tumwita muciri wa Mbuthia na Kafuya riu acio nio mokite nio the new entrants athini wa academy close circle ira andu aria riu metagwo cabinet mugeithie nyothe na ndimwire TikTok Gikuyu Academy, Facebook Gikuyu Academy, YouTube Gikuyu Academy. Karibuni sana. Rucini ruru kuria Valence School. Yes. Ukirokirwo tene. Niguo iheci kiingire kiganda. Kiuga maragite nyina ari mauma kuria. Na tugaicokeria ngatho muno athuri aria mararuta wira ucio. Ni njui kwanja kaide ni gaka niguo maundu amathiete muno. Athuri othe twari na chairman Saturday. Niguo. Na kinjira ngugeithie muno. Ni ngatho. Ngeithie nigethe akijia kugeithie muno me kuria na Cuba na vice chair wake na thuria ciothe akijira nginya ngeithi ciao muno na he Kĩrĩra twari nakio oguo hau tugithie na mbere Kĩrĩra kiati kahinda gaka ti kahinda ka bara ni kahinda ga thayo mundu urari na bara e mundu uraruithia mundu urari na bara na andu angi abo uhorere mundu mataraiguanite na muru kana mware wa nyina kana wa ithe apai muhorere apai mucokanie ndudu tereke tukia gitumikia kiria giatuma kugie thayo itondu ona kungiari bara ria kwari na bara irua ni riatiragio niguo vata wa thayo kaida-ini gaka ciana citu cia Gikuyu handu Gikuyu kiaruma uita bururi wa Gikuyu handu hothe bururi wa Gikuyu waruma ri vata wa thayo niki actually thini wa wogothori ohoro kana uraguri wa ndeto ni avataraga thayo in the sense that kwina bara utiri gogona rutagwo kwina bara na nikotari waiga horo wa Gaza na Palestine na kuria Israel wasoka wali horo wa Ukraine Russia guo kuduku magogona ni marugamu muno so tukaga igogona tutagwo hindi ya kwi bara tondu kwagia bara he principle mwe tutaga ya vibration riera rigia na atari kujuga so ujuga mai no manyuke avana so hindi ya mwana rathie kurua ni kwage bara ni kwage ngucanio ogo wisingo matha wasiete na mundu muna ni muragucaniria mwana mwana atanarua na kwina ceri maruga ati susu akauga mwana atanarua abe areho anga ndarigwo ni kiriko giki mwana akagucanirio muno muthuri ni arega mutumia ni etikira mwana uyu nerwo egutwarwo kanitha una keneuge guthie gwa thuri bare otinjega tondu thayu niguo kiambiriria kia ugongoni wothe
Tondũ no ngĩthiĩ handũ hena mbũri mwenda gũthĩnja ngoima kana mwenda gwĩka igongona rĩna na igongona rĩ mwenda gwĩka rĩ hena nongorio cia gũtambũrũkĩria Ngai moko na ngũcia nĩkĩo mwĩkwo atambũrũkagia moko no gĩtambũrũkie moko ũguo njenga thutha mũndũ ena kahiũ avana so gũtarĩ thayũ gũtirĩ magongona gũtarĩ thayũ na kĩhĩ gĩkĩ mũtumia maiguithanie onakorwo nĩ mwatiganire na ũrĩa wagũciarithĩtie mwana ũcio iguanai ihinda rĩrĩ tigai ngarari kwanja thaa ici me kĩganda akũrĩa St Peters makoima mweri 18 Saturday ĩngĩ maraima ihinda rĩu kũrĩa makaima thutha ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana egũthiĩ kũrua gũtige mbara wĩna mũtumia nyũmba tigai mbara gĩkũũ kiugaga kũgĩa na mũhingo na mũtĩro mũhingo na mũtĩro nĩ kuga mwĩhinge na ningĩ tĩra maũndũ ti hĩndĩ ũgũthiĩ mũno nĩ hĩndĩ ũthire wĩnanga wĩkũ ũguo angĩ magathi kĩrabu mũndũ akainũka kĩroko gũgĩkĩa mwana wake kĩganda it's not right onakorwo nĩ werwo wĩhinge gũkoma na mũtumia ihinda rĩu gĩa na mũtĩro tigai mbara tigai kũgucania inyuothe rongoreria imwe kĩgongona-inĩ kĩa nyũmba kaũndũ kegiĩ mwana ũcio arue na hone by the way kũrua ndagĩtarĩ mametaga minor surgery kũrua ti kũgema kũrua ti gũthiĩ in fact kũrua nĩ gũthiĩ kwĩgera ngero ndũrĩ handũ mwana ndarĩ handũ ndauma amunyita guoko amũtwara ta rĩu Valence matingo yacĩra kuma thaa 9 komie ũguo rũcinĩ ũguo nĩ igongona kũrua to kũrutwo gĩkonde nĩ igongona na gĩkorwo ndũngĩona kũrua gwĩta igongona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mwana ũcio arue nĩ atĩ atangĩka atarĩ mũru tũtingiuga ndangĩciara no aciare tũtingiuga ndangĩkũra no akũre kĩu atangĩka atarĩ mũru kĩu kĩetheirwo Mũgĩkũyũ kuma maithe make nĩkĩo gĩatũma aingĩre kĩganda athiĩ itĩri nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tu na marĩa megũcoka moneke thutha thakame nĩyo ĩkoragwo gatagatĩ ka mũndũ mwĩrĩ na mũndũ ũcio ũtonagwo blood is the interface of the body and the soul nĩkĩo tũitaga ngoima thakame nĩkĩo twĩkaga magongona thakame itĩke nĩkĩo Jesũ ngwĩciria aitire thakame aita thakame akua akĩingĩra kwa ngoma so rũgano rũrũ rwa thakame andũ arĩa maragia ũhoro wa thakame mũndũ amenye thakame nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ ka mwĩrĩ ũyũ tuonaga na mũndũ ũcio tũtonaga tondũ mũndũ ndonagwo Ngai akiuga rekei tũmbe mũndũ na mũhiano witũ spirituality gũtirĩ singular Ngai auga na mũhano witũ tikuga marĩ aingĩ Ngai nĩ ũmwe so akiuga tũmbe mũndũ rĩ na mũhanĩre witũ rĩ athondekire mwĩrĩ agĩcoka akĩhuhĩra mĩhũmũ agĩkorwo mwĩrĩ ũyũ warĩ thakame warĩ kira kĩndũ mĩhũmũ yake ĩkĩingĩra ĩyo nĩyo ĩtagwo mũndũ na nĩyo njenga na njokagĩra wega mũno ngoiga agĩkorwo kĩrĩa tũkona mocarĩ tũgĩũka gũgũthika nĩkĩo ndĩrona thaa ici then njenga ndiramuona tondũ agĩkorwo Karanja wa Mwangi ũmũthĩ agĩkoma gũkwo mocarĩ twathiĩ kuona mwĩrĩ wa Karanja twathiĩ gũthika Karanja wa Mwangi kĩrĩa mũrona thaa ici studio nĩkĩo mũgũkora maniũrũ matũ maitho ũguo Karanja nũ Karanja ũcio wa Mwangi nũ tũkuga ũti Karanja wa Mwangi nĩ mwĩrĩ wa Karanja so Karanja ũcio na mwĩrĩ ũyũ wa Karanja kĩrĩa kĩmagayũkanĩtie kana kĩrĩa gĩtũraga kĩrĩa kĩhaga gatagatĩ twatuga ndaraca nĩ thakame Thweri ciugaga na Gĩthweri maugaga tumezika kiwiliwili chake yes loigo ni kiwiliwili chake koguo cio nĩ athire arĩ okuo no kiwiliwili gĩake nĩkĩo gĩkĩ so kĩimba ti kĩo mũndũ
mundu ucio werirwo reke itumbe mundu hana ta ithuĩ nĩguo ũcio wĩ thĩinĩ ũikaraga thĩinĩ wa kĩimba kĩu oima ucio nĩwe ũhana Ngai ucio nĩwe wathiĩ kũruithia nĩwathiĩ kũruithia mwĩrĩ tũtũrania atĩrĩ watinda atĩa Njenga na Karanja tũgĩkoma ũmũthĩ na tũtigũgĩkoma tũgũtũra mũno tũngĩigwo ha studio ĩno tũtingĩaria ũguo ũcio ũragia mũndũ ũrĩa ũngĩ watinda atĩa ti kĩmwĩrĩ ũroria ũroria ũcio wĩ thĩinĩ na nĩkĩo ũcio wĩ thĩinĩ anyitwo nĩ thahu arua eka magongona mwĩrĩ wake ũgacenjia warũara watwĩra nĩ ũragucia hinya mũru hinya ũtarĩ mwega tondũ mahinya nĩ maigana merĩ hinya mwega na hinya mũru mothe maimaga kũrĩ Ngai hĩndĩ ĩyo kũgucia hinya mũru ũkoragwo ũgĩcoka thĩ we wĩ mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ na mwĩrĩ waku nĩ ũgũtuonia kĩheane mũhano emotions mũndũ ũrĩa ũrarĩra na ũrĩa ũratheka me thĩinĩ wa kategori ĩmwe ucio ũrarĩra rĩ nĩaigua ng'ania wao nĩ akua nĩona mũtino nĩona kaũndũ o rĩmwe akambĩrĩria kũgucia hinya ũrĩa mũru kana hinya ũcio ũtũmaga ngoro ya mũndũ ĩthiĩ thĩ umaga kũrĩ Ngai ng'ania witũ nĩ akua nĩ ũndũ wa gĩkuũ ũkambĩrĩria kũrĩra maithori uragucia negative energy you are pulling it lots of it ndũrĩ mwega ugacoka rĩu ũkatuĩka mũndũ wa maka mũndũ wa inaina mũndũ wa igua kĩeha ũngĩgucia kĩeha kĩu mũno no gĩthiĩ gĩtuĩke ndwari tondũ mwĩrĩ waku rĩu nĩ ũgũtuonia nĩkĩo kũrĩra maithori tũkona na mwĩrĩ tũkona mũndũ ũti mwega hĩndĩ ĩyo gũtheka ũkaigua to umire mbaru ũragucia hinya mwega nĩ ũrakena mũndũ warĩra na mũndũ watheka maragucia hinya ũmwe ũmwe aragucia mũru ũmwe aragucia mwega rĩu ũkagucia hinya mwega tũgakena tũkarĩanĩra kanyama tũgatheka ũkaigua environment ĩyo ĩ njega ũragucia hinya ũrĩa mwega no hinya ũyũ mwega na mũru kĩragwo nĩ gwĩka nĩ gwetha harĩa ũkũigananĩria warĩra ndũkarĩre mũno ndwakena ndwakenũrũka rĩu Njenga ũngiuma studio ũthiĩ ũgĩthekaga nginya bararĩ ũndũ gũtwarwo thibitarĩ ĩkahe Njenga aragũrũkire nĩ gũkena ũrakena anacocokera mĩtheko mĩingĩ ĩrehaga kĩrĩro tiguo ndũngĩtũra ũthekaga na bara atĩ ũthiaga na bara ũguo we ũthekete ndũngĩkinya Dennis Street kwatuĩkĩte mũndũ ndarĩ sawa nĩ gũkambucwo so no nginya ũfind balance nĩkĩo tugaga hĩndĩ tũkuona mũndũ nĩ arwara mũndũ nĩ agĩa thĩna wa mwĩrĩ mũndũ nĩ arengwo magũrũ mũndũ nĩ agĩa cancer mũndũ nĩ agĩa cukari mũndũ nĩ agĩa pressure cia kũmũtũria wodi mũndũ nĩ atũra na ruo na ndawa mũhuko tũkorania atĩrĩrĩ nĩ hinya ũrĩkũ ũyũ mũru agucĩtie mũingĩ agongoni na arĩa mena ũgĩ makaingĩra hau mũndũ nĩ mũhoere ndarahona mũndũ nĩ athiĩte thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ ciamwĩra acoke na mũciĩ rĩu ero acoke na mũciĩ tũgoka rĩu tũkũmũrora holistically kana from rĩu tũkũrora mũndũ ũcio spiritually tũrania atĩrĩrĩ ngoma ĩno yake rĩ gĩkũyũ spirit nĩ ngoma ketheria hau twanagwo ũguo mũno twanagwo ũguo nĩkĩo ingĩka kaũndũ gatarĩ kega gũkũ Karanja tũrarĩ nake studio araumirwo nĩ ngoma twĩ live araumwo nĩ ngoma aruta nguo tuga aimwo nĩ ngoma yake rĩrĩa tũĩ nĩ horeri mũndũ ũyũ warwara rĩ tũkona atĩ nĩ hinya ũyũ ũrĩkũ aragucia mũru tũgoka tũkamwĩra ũkamami ũkababa ta njĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ũkinye kũrengwo magũrũ rĩ mwatũrĩte atĩa na thoguo tugetha mũndũ ũngĩ tũgĩikara thĩ na mũhĩrĩga magatwĩra mũndũ ũyũ rĩ nĩerĩtwo nĩ ithe ndakanarĩme mũgũnda ũcio arĩmaga ithe akua rĩ nĩacokire akĩrĩma mũndũ ũyũ rĩ nĩwe watongoririe arĩa angĩ ithe atigegaya rĩ nĩwe wathire igoti-inĩ makiuga wili ya ithe ti ya bata tũkũgaya ũndũ ũngĩ
mutumia uyu urona haha ri muthuri uyu atigire agaya na akiuga ndekugaira kihikina rira muthuri uyu akuire ri mutumia augire no nginya agairwo akicenjia mugambo wa muthuri tondu kuri mugambo wa ikirio riera-ini tukamenya mutumia ucio arwaritio ni thahu uguo mwiri wake uratuonia mundu ucio wi thiini kana we mwene agucetie hinya moru nginya riu mwiri wake ugatuonia so ona ni kuri andu makoragwo na migutha tondu manyirire andu ona ugithii Nairobi uguo urore mothio mandu kumenya mundu unyiraga andu anyirire andu nginya riu barabara-ini ri wamurora uthio ni kumenya ni mundu unyiraga andu ni mundu mukeni tondu aramanyira nginya aramanyira nginya na meciria etiguo riu ungireherwo mothio mandu njengari ndohote kuragura mundu kona mundu uria igaga iromo mundu uria uthio wake tamaka ni mundu wa kunyira andu tondu ni amenyerire so atangikorwo na kaundu kegemaine na kurora ati mundu uyu uranyira andu agarurire mundu uyu murwaru eke magongona ni akoragwo he haritu muno na njenga njuge u hinya ucio moru mundu agucagia na hinya ucio mwega mundu agucagia umaga kwi Ngai nikio tuga Ngai matumeri egutugwatha na ni ari gutugwa kihoto riria uka kuhingia kihoto Ngai ucio witu mwene nyaga ndaritha tutuga atiriri ndikie statement ino niga tuigire hau jega reke twari atiriri mundu ni ahonoka ni atuika mukristiano kana atuika muithiramu ni atungata Ngai mutumia uyu ethete indo ciake na njira yagiriire ndari oraga ndari ahura umaraya ona njohi ndari anyua ndari athie handu ageka mundu uru arimitio uguo na guoko gwake akarera ciana tukaya kuigana ta ithwe mutumia ucio ri ni wa kanitha ni wa gicunji ni wa sadaka ni wa mahoya niki kingituma Ngai ucio atungataga atume oje niki kingituma Ngai ucio atungataga amuikirie kansa amuikirie ndwari njuru na ti mutumia moru ndararihio mauru ekire korwo ni mundu moru no tuge ni sawa areha maundu maria ekire uyu utararihio maria ekire ri ni arore tondu macio ararihio no ukorwo ni maria atoi maunduire witu ndanakora mundu akiuga ndingiraciria muru wa maitu to ni anumaga na hindi iyo kwa kuraciria muru wa nyina ucio umurumaga tondu ucio nowe wiho no watigirwo ni ithe ruracio rwaga maithe maitu marahuka maigaga kihoto hari Ngai Ngai akahinga gutugwatha mundu akahoerwo ndarahona mundu agathie thibitari ndwari ndironeka agakinya kwirwo coka na mucii riu gucoka na mucii ni kuga atiriri ni arore atiriri maithe maitu ri mutugo uria tugire uria gutumaga Ngai akenio ni muthwa na akenio ni njogu akenio ni muruthi ukiria thia na yo thia ikiria nyeki ugu niguo Ngai ombite umbi riu ri Ngai ucio ri ni wombire maithe maitu ni watuheire unduire akiuga mutumia gurwo kimwana kana kahi rua wahira Ngai ucio akenagio ni uguo riria ukumuhitiria ahinga gutugwatha ona hujia mangiuka hau 70 ona kungithia atia hau waya kuhoerwo ndagitari uthie nginya kaburi ogietagirira uguo ingithaitha mundu wothe wa thie kwi thibitari wahona ni Ngai wa kuhonia wathi kwi muhunjia na hunjia matike muno haria mari akuhoera agethana kwi Ngai wahona no Ngai wa kuhonia no kwarema tiga gutura hau wikarite thi amu waya kuingira kaburi owetereire tondu Ngai witu ni ahingaga gutu gwake gwatha akagukuiguira tha tondu akimenya ahinga gwatha kwa kihoto ndi kuhinguku tondu riri guko gwakwa ri gutikanoke njohi njohi ya murati na ndikanaingire
ugurani ucio wa njohi ya murati na ndikwenda na gutikana thinjwo gutikana igire njohi na gutikana thinjwo no wauga uguo maithe maitu maria matuheaga unduire uyu wa guthinja ni makuigua muthuri we waiga uguo kaingira mbirira-ini ciana iria guciarwo utuo we cikunywa njohi iyo na ikunyuithio ni ngoma tondu ikuharukwo ni maithe inyuithio ikomage mutaro ugakora mwana athomera UK agiuka guku ni rehab ucio athomeire UK etagwo ndungu ucio uciarirwo guku korogoco etagwo ndungu ucio wathire UK akigia degree no uyu waciarirwo korogoco makagia kaundu kamwe matire aka na no njohi tondu haria he muthuri warakaririe maithe ni kurugama mbere ya icembe ria maithe maitu gikuo kiugaga ndakana ciarwo ni ciana tugwika atia muthuri Tikaraja tondu wa riri maundu maya ni marahanika ona nicio ciuria iria ndrona haha nyingi gwitu aria matuitwo cocong'ania matikaga aria nao matuitwo gukang'ania no kunyua aria angi nao matuitwo ng'ania makua maria nyinyi tugwika atia haha ni haha turi coka riu tuge ni ho ndenda tuingire nginya tukiingira uhoro wa njiarano na ndwithanio niguo niguo generational curse niguo muthungu njugu akimita generational curse ino tukumieheria atia jega ni ndu muhuthu fiu andu macoke mucii ithuothe twatigire unduire tugiteaniria mathaga maitu tugiteaniria magongona tukirumirira magongona mari angi muthwa na njogu tukiona njogu muthwa ukiona njogu ta ngai wawe munene ito muthwa nduri na hinya muthungu akauko ari na hinya muingi muno tukigongona-ini kia muthungu coke mucii tugikigongona kia mucii twacoka maganjo ri tuyuria atiriri ndungu wakwa ndungu wa my brother ndungu wa my sister othe ni mahanaine kaundu matire aka na no njohi niki kimararihio tucoke thutha hanini turore magongona kira twikite njega kwi mundu kuaga kwiguku mundu akinya miaka 30 ni mbirira mundu etwo ng'ania ndaturaga no riu ri andu acio maugaga uguo ri matiendaga ningi unduire maugaga unduire ni ucaitani ni undaimono magongona maya mundu anjete ndekiguire waruta igongona ni ati ugutura urutaga gikimuri ugutura urutaga atia no ndayuria atiriri waruta sadaka umuthi ri ni ukaruta sadi nikuta sadi wengi tondu kiria gikikite ri jenga ni undu wa kigongona giki kia muthungu ri andu ni maregire magongona ni maregire unduire andu magire gucoka maganjo by the way jenga tondu ni ndikirira-ini giki ri kaundu ni realize ri ungira mundu ni gubatara muhiriga akuragia muhiriga uriku gwitu gutire muhiriga no ungimwira athie kanitha-ini akurehere andu aria makoragwo fellowship aria makoragwo nao kwaya riu andu matigire micii magitiga muhiriga ugithira we wacira ciana ciaku ndukenda cimenye your sister na your brother na your uncle no riu kanitha-ini ri nikuo riu mihiriga yacokire mutumia ena atumia arata aingi muno kanitha niwe CW niwe Gildi niwe Mothers Union niwe wi haria no amucokia na mucii ri kwao ndahotaga gwika uguo ekaga kuria Mothers Union so magajo magithira tukimanina pio riu tungicokia magajo that's number 1 andu mendane wiraga mundu atiri wina miaka igana na miaka 60 baba kwa nyuma citu muregana twasi kwa mami maciaritwo mari 5 ndugithie kuu wi ndirenda mundu umwe o nyumba icio 5 akwira ni ona nyumba ya 5 ndiui nia ndiui kuria mathire na ni kwa mami wao no kanitha-ini ri ena andu so jega kanitha ni njega na maundu maria mangi mothe nginya thukuru no njega no kihonia gitu ki magajo
muthungu he kindu ekagitagwo family tree. Yes. Ajagia guka wa guka wa guka. Great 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 grandfather. Yes. Acoka okaikurukitie. Okaikurukitie akauga nginya haha niho turi. Koguo uria wa kure iguru ni kuikaine ekaga atia character traits. Iria meta na githungu character traits ciake ciari iriku na kana ni kuonekana guku. Yes. Kunu ku kwigira. Nikuo kwimenya. Thank you. Nikuo kwigira. Kunu ku kwimenya. Na kwimenya guku guke gwikwega. Tondu ni gukinya handu wigue kwanyu kwari mwano. Kwanyu kwari ugo. Tondu tombo hakuti mwega ri. Kanitha yoka yogire gutire mundu mugona murogi. Na he gitumi kiria gatumire moige uguo. Na ntukiui. No ri waigua kwanyu kwari ugo ri. Ena odirari yaga irio ira. Ndahuriro thimu ni mundu. Ndiramikira loudspeaker tondu ndirakirumaga kindu na giciko uguo. Na ndirenda gukiaria nake. Ni murata wakwa. Aragweta ngomi. Mundu rikarite haha urariaga tukiria ri. Mugiretu ri. Arageitwe kanda. Ngomi. Ndamwira yeni. Ndamwira we okire ngoma. Aje ndungijiro uguo. Ndungijitongo. Ndungijita ngoma we. Ndamwira we ngoma. Ajira ngoma ti saitani. Ndamwira ngoma ti saitani. Ngoma ni wewe. We mwiri ni uyu. So mundu uregira ri wali horo wa family tree. Family tree twacoka ari rugongo ri guka wanyu ari na mwano ari mundu mugo ni araguraga. We ndukwenda kuigua uguo. Ona kiugo ngoma kuri we ni saitani. Wikuraya muno na Kĩrĩra. Wikuraya muno na magongona. We ndungita thakame ndungenda horo wa njohi ya muratina. Wikuraya muno. Uguo karugendo gaka gakwigira ri nige kurema ni undu wa maria metombo-ine witu maria mekiritwo kuma twi ciana na magekirwo na hinya muingi muno na makarumiririo. Jaga ni njugaga atiriri na ngwaria agikorwo wina miaka kuma we wa miaka 3 nginya ukinye miaka 80 we umenyo waku witikio waku ugai waku ate wifuku-ini rimwe tu magongona maku mefuku-ini rimwe tu riri riambagia na Genesis rikarike na Revelation ndukahota kwigira tondu uhunjiirio kuma we mwana riu na miaka 90 urete guthikwo na we maundu maku mothe ugaga hatire handu hangi ugathie hatiri undu ungi ukwenda kumenya we ukurumirira maandiko ukurumirira gikunjo ndukwenda kuigua undu ungi nja wakio wina thina muingi akiri oguo itheramu na rio riagika tondu kana ni ukristiano kana ni itheramu kana ni uhindi riu ri itheramu ri ni unduire wa mwarabu ukristiano ri ni unduire wa muyahudi ona tugire horo wa muthwa na njogu uhindi ri kana gita ya hindi ri ni unduire wa muhindi i unduire waku we kawiku mugikuyu tutirauga mundu agatuike kindu tondu we muikuyu mu kristiano ri maugikuyu ni mariku hingagia we muikuyu mu kristiano maugikuyu ni mariku ui mundu njiraga atiriri ni Karanja wa Mwangi ni citago Wanjiko wa Ndung'u ui kana Wanjiko wa Njugu nai na nie ndi muikuyu mu kristiano ni nyendete ugikuyu ndimuragia atiriri tondu wendete ugikuyu ni ui ugikuyu ucio wendete ni ui njega tari uri tugiria tuikare na turi arumeri tuone mwiritu ahituka tuge he na mwiritu ucio ni muthaka ni twamwenda no tumuwi timuwe Zadeka ithatu uria gukarie haha uria kubehave mbere ya andu uria gucokeke tuge tukauga tukerana ya ana uyu ona tukimwendaga nikio mundu enda mutumia eragwo mugie na courtship mumenyane sokera ringi mwike atia mumenyane ni muthaka
we muthaka we mu handsome niwona ka girlfriend kathaka no kwira kwa tiriri ndimwagire courtship ni agwika ta kumenyana mundu ajira tiriri ni ndi mu Kristiano ngamenya ucio nioi Bible nioi maandiko arere tokumemona na maandiko ni Israeli maturaga Musa Ibrahimu na Jesu arutu ake riu akaja tiriri no ni nyendete ugikuyu ngamuria ni ui ugamira hau dada tuikirie morning Kĩmũrĩ kwetu from my mom na aunties hakuna akona bwana sisi watoto nikioleka ama upate mtoto kijana huwa tunampea jina ya guka akoria is that okay na ninyige muno niguthomera ici ciothe ni ngatho nyingi muno inyuothe murathie na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ asanti sana SMS gwa kaida aka drona twina SMS kindu 400 marorete matano ni SMS iria ciĩ gũkũ ni turarĩria ũndũ ũgwĩtwo Njiarano na ni go explain kira kiratũma tũkorwo tũkĩrikĩra mũno ũhoro wa Njiarano rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona tũgĩthia na mbere na ũhoro wa gũthiĩ tũgĩtirihaga irua thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ twĩtaga bũrũri wa Gĩkũyũ kai tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by a mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Mutumia angegea eclampsia tukinyaga hado mutumia akagea na cietagwo fit conversions eyo ingikinya hau mutumia agea na icio conversions ona tutakinyitie 7 weeks the best management ni kuruta mwana ucio tondu tungiaga kumuruta mutumia ucio angikinya hado ni agea na fit icio ringi na ria gatatu ni turuzaga mwana miaka mugwanja tiviko igere tumanienda thie Samaria koigo giteri na ndacoka niendako ukienda rwimbo rwakwa rwa miaka mugwanja rutweke skiza tune yaku ukohihinya *811*664# no ririkane ati inoro niguo mucio wa aini othe. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciũria nĩ tũkũingĩra kũrĩ cio o tũgĩthiĩ na mbere ta rĩu ũyũ arauga Henjenga kwetu there is a stepmom wa social who said that women shall never stay in marriages. It's either divorce or death. My grandfather died, my stepfather died, I got married, my husband died, and now I remarried and we have separated.
I'm born again, but since I started listening to Gikuyu Academy, nimefunguka macho. What can we do about this? Thank you. No gere muno niguo gweta Gikuyu Academy. Na nä å ndå wa gå thikä rä ria tå gå coka harä he step mam nä kä gatå mä re step mother oige å guo njenga twarä na nä å radvicira aciari wega må no å roiga aciari matigä gå tiga maå ndå maingä na matigä gå tigä ra ciana kä rumi twarä na ya kä ra rå cinia akatemania kä å ndå no gä tåcokere kamå gambo karä ga step mother oke tå ikare thä tå ranie nä kä gatå mä re step mother oige å guo arakarä tio nä ng'ania na gwathiete ona angorwo nä makuire twethe marĩtwa mao marĩa maciarĩtwo twĩke igongona tweherie mũgambo ũcio gĩkũyũ kiugaga mũgambo woyagwo na ũngĩ njenga kĩrumi rĩ ndakwĩrire kĩandĩkagwo na permanent marker icio nĩ ciugo cia Kariũki wa Mbathi angenagia mũno njĩraga atĩrĩrĩ ũgĩkaigua handũ hena kĩrumi kana handũ mũndũ auna mũgiro ciugo icio ciandĩkwo na permanent marker ono ngithie na mbere kwandika wafuta maya mangĩ wothe wandika permanent marker ĩgũtigwo hau nĩyo permanent marker ĩratũma mũrũme akue nĩyo permanent marker ĩratũma ningĩ divorce tondũ hena kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra igongona nĩgetha tuwe mũgambo mwega na tũgerie kũmenya nĩkĩ tũthaithe Ngai nĩgetha arĩrie ngomi ĩyo mũgambo ũcio wehere ambe amenye step mother ũcio wake rĩ arĩ o muoyo ona arĩ o muoyo tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga agathira gũtirĩ mũndũ wanakua agathira mũgambo ũcio watigirwo warĩ na wa mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo oimire mwĩrĩ-inĩ ũyũ mũkĩoya kĩmwĩrĩ gĩake mũgĩthika mũndũ ũcio athire kũrĩa Ngai endete ikare aturanĩirwo na maithe mao nĩ aramuona nĩ aramũikia ritho ũkĩaria thingo nĩ irĩ matũ ũgĩka maũndũ maithe maitũ nĩ maiguaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtegwĩka magongona rĩ nĩ mũkuona thĩna na nĩguo mũndũ ũcio nĩ born again ũguo ndage nĩekĩte maũndũ mothe njenga nĩahoete nĩekĩte atĩa akĩmwĩra rĩu ũka mũciĩ tũtuĩke igongona koguo coka o harĩa twĩranire coka tu njiarano twĩ kũrĩa Valence na no ndacokire kũririkana twarĩ kũrĩa Mararanja na ndahavire conversation na andũ aingĩ mũno no ngĩkora gĩkundi kĩnene kĩa single mothers arĩa moete ikinya rĩa gũtwara ciana ici kũrĩ athuri ti athuri nĩ twarehe ihe ici citũ menyai ũrĩa ũhoro gũikara tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ na nĩ ũhoro mwega ũrĩa atumia a Gĩkũyũ marahũkĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ makarahũka mũno makona ona ihe ici citũ maithe mao ũithe ũrĩa twaririe ũhoro wa haguo maithe mao ona mathiĩ atĩa ke tũtwarĩre athuri no twacoka twakinya harĩa he kĩndũ gĩgwĩtwo njiarano marĩtwa maya irumi ici o gacĩra ũnjĩraga gacĩra garĩa kaumagĩra kĩrumi noko kena kĩrathimo hana hote njiarano ici rĩrĩ ũrĩigua nĩ manjia kũgucanĩria mwana nĩ manjia gwĩka irumi ici na irathimo ici gũgũthiĩ atĩa njiarano thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ na nĩgetha njokie kĩũria kĩu rĩ nĩwe ũnjũragia ciũria reke ngũririkanie kaũndũ nawe waria hanini nĩrega kũhe ũhoro wa adoption process nĩgetha rĩu ngĩaria ũhoro wa njiarano nyitithanie atĩ nĩ warĩ handũ tagweta nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩikara still again na nĩ atumia tũikarire na othe na ũmwe wao agĩkorwo nĩ adaptĩte ena mwana wake we mwenyewe no ena mwana oete wa sister yake mwana wa cousin yake oete haya ena mwana nyingĩ oete wa kuadapt no agakora ũrĩa athire akĩadapt kũrĩa maũndũ marĩa areka ona amũhete indo ciothe nĩ maũndũ mena magigi mũno haya acoka nyingĩ hakagĩa ũngĩ tũngĩthiĩ ũguo rĩu tũkĩgĩa na angĩ tatano mararia mekĩte ũhoro ũcio wa gũkĩadapt ciana tugaga nĩ aragũrire mwana ũrĩa no wakũgũrwo na othe ũkaigua karũgano karĩa marakũhe kĩkega
kaciana iria ma-adoptire ti kega. Very nice. Nake ukaigua uyu uri kuma nake arua na mwana wokire wa rukenge na nyina akigurwo ni muthuri uyu mwana uyu arua immediately arua akajia ku rebel kuma kuri ithio uyu haya tumia nao umutumia ni aguthiena na kou agikiuria gwika muthuri woka wero mwana no waku wen mwana no waku no mwana uriria na kaka niko kahinda karia athuri aingi mekwanjia kuona ciana iria itari ciao ciana iria itari ciao anyuo kahiu ni uguo haha ona ni kuri ma adoptaga ciana cikamoraga iguo kana mwana agoka akeita kana mauta macio reke tucokie kiuria kiu nikio ndagucokia hau tondu nikumenya ntukinyithania wega riu ri nyambe njire mwiroreri na mututhikiriria mwana ni maciaro maitumbi na mbegu na hindi iria itumbi na mbegu cikunyitana igaciara mwana mauthi ma mbegu ino na mauthi ma itumbi riri ni makoima mwana ucio thutha tondu Ngai ni arikirie kumba riu ni ithuĩ tumbaga ugikia mbembe tĩri-inĩ eterera mauthi ma mbembe ndugikia mbembe tĩri-inĩ weterere mauthi ma mboco riu ri gĩkũyũ-inĩ gitũ ri nĩ kĩamenyereire muno itumbĩ rĩrĩ na mbegu na mĩgiro mĩingĩ muno mũgiro wa mbere nĩ atĩ mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ agĩa ihu no nginya rĩharwo tondu haria he ihu he uthoni uthoni tirire uritwara kindu ati atakingurite aikuhete mbegu akondu kugura muiritu ri haihu magongona meko maria magirire na mahu maturite maharitwo mahu maturite maharitwo gutiri mundu ono Mũgĩkũyũ wagiaga ihu rika kumenyeka ni riao ithe no nyina no na gugatumwo athuri undu ucio urathirire oro riu atumia mambia guthukuma twate unduire hau niho mahu matigire kuhara ati mutumia manionaga mwana wake na ihu no tondu ne utawira bengi na miaka 30 na 35 ndangimuria ni riao eterire mwana aciarwo na uge ndiraciarirwo muthuri nake ne muno ndurie mami ndurie mbegu yo yauma ku tondu rucio ni karehe kiriro mucii mbegu yo yauma ku mami utanamba ukera ni uraciarirwo tondu mwariguo ni ariki university ni mukenu mwariguo na wira ni athukumaga ni oka na ihu mucii tambo ri hari tatiga gukena ni uraciarwo we tondu gikeno kiu kia ugatuika kiriro ikarathi na mwariguo ihu riri riumite ko ni mwana waku akwire mami maundu maya ri no riako ndukandue nie agodi kumenya ihu riri kuria riumite aikwira ni mwanake witagwo Ndung'u Ng'ang'a Njuguna kwao niku baba ira uka ageta murume muthuri nake akoria ihu riu ni riao ona kana mwana na mbia kandari tondu mbia ni ciatuikire kila kitu kana kau ngiciara tha ici tondu wi gwakwa ni kahii ni ugutua citagwo Karanja kana gaka kangi uguciara ni nyina mamu wanyu riu ri turenda kumenya atiriri tondu ugucira ritwa ria Mũgĩkũyũ ri mbegu ino yumire ku traceability very nice family tree muiretu aige nigetha athuri matumwo kwa mwanake orio kana mwanake kana muthuri wene ona ngori muthuri wene uga tondu ona muthuri wene ri gukihika yo mutumia wake ri no problem uga tumwo athuri wathio gwa athuri wathio gwa ithe akirwo ni urahirire ng'ania ihu nenie ndamuhirire ihu ni ukamugura kuringana na guikarite ri ndigwiciria ni ngamugura uguo ni ihu ukariha no uthegemerie ndeto icio no uthegemie
no uge ndukagaruruka rehe thenge ya guthegemia ndukakone athuri urahenia ni athuri urateithia mathaa no thenge no ri tukumihoria tondu ningi rucio hota kugaruruka ni mwihitwo kurage tukuhoria thenge no uguo ni gutunengera thenge yaku uguo wiga nima na ni ugutunengera horio yayo na tondu kana gaka gaciarirwo muciiri ni ugutunengera ngoima ya gukahata miruru ya mwana uyu na bainya athuri ni mahayagwo rura rwa gwitia ngoima kana mburi ni undu wa ime riria mahurire uguo hena tumaundu athuri mangikeka hau koiguo ni gutunengera ya ime tondu tinoka tuhu so ukihura ime rucini ruu ruothe very good nona riu ugathio mucii mwana riria agaciarwo gugacokwo ni athuri oigire atia twari aho gituhe thenge ya guthegemeria ciugo ciaku ndagite ni ngamuhikia ni ngwambiriria process ya ugurani ndagite ndiko muhikia ni nguri haihu muhiriga ukarihia ihu riu utitoire uguo riu urona muthuri agikenera ndaciarirwo ni mwari wako ukai muri njogo ukai muri njahi mwari guo ri mbegu iyo ni ya mugithi mwari guo ri mbegu iyo ni ya munandi mwari guo mbegu iyo ni ya munjaruo kana muikuyu ungi kwao kwi migiro kana muikuyu kwao kwi maundu muno makuaga mena miaka 20 kana muikuyu kwao ithe ni muru muno niwe woragaga andu kana ungi kwao ni arogi ugicugia mwana uguo aba wiyurie kiuria kiu mami wiyurie tu ona hena ngimarira muiritu wa akura muno ndugiciare ciara tu riu ni amakire muiritu wa miaka 35 ndarega mwa riu tire ni ciara tiga kumwira uguo ni guguciara mami no muhe muongerere kiugo kingi mwira ciana muikuyu abomenya kwao murehe mwana kiocio haha tumenyane nako tarora ni undu wa kwaga uguo ri single mothers aria mekuo ri mesiragia atiriri tondu ni maheo mbegu ni mundu ri na matua mwana ritwa ri kana ni kwao kana ni kwa muthuri ri mageciria tondu mundu ucio ndarehire kindu mucii hatire uhusiano hegukiaga uhusiano atia na mbegu iyo gikuyu-ini indo ni ithatu twambitie na mwana mwana ni property ugitara property cia manyumba na ngari na ki taraga mwana ni property namba igiri mugunda ni property namba ithatu ni mburi tugikiuga mburi tukiuga mbeca baribari no mburi cigitagwo mburi tugicaga tukia cia mburi yaku iyo ni mburi mugunda njenga ikuhe mugunda wina kindu giakwa ungiciara kana ugete baba kana ugete mami wina kindu giakwa na utanamba gutua matua iguru ri kindu kiu wambe unjurie tondu wamwita baba kana wamwita mami wina mbegu yakwa utanamba guthie kuhikana kuu utanamba kumenya atia kira ndarehete mucii kwanyu ona ngo ni cindano ciringi 100 mau nikigongona giakwa ni nyambe njurio kio turoiga single mothers aya marathi kuruithia ciana mamenye mbegu ino yaumite ku tondu mwana ucio rikia guita thakame ni gukwarahuka maithe mao mambiririe gwetha mwana tareke ngwire naturally kuringana na unduire wa mugikuyu itumbi ria mwana itumbi ria mutumia riheaga mwana rurira nikiuga njega ugithi kwa mwanyu wa boy kuja ni ndathi kwa ndira citu cio nicio ndira citu tondu wa boy niwe mwene itumbi riri ukiuga ndathie muhiriga riu ni kwa baba uguo ri baba wanyu nekwahire muhiriga by fire tuga by fire by force hindi iria wagia ihu ria mundu umenye mbegu iyo haria yoima ni yakuhe muhiriga tigai kuga ati ndarehete kindu onongo ndarehete narehete mbegu so hau hari uthoni nikio ihu ria harwo ihu ria gakuharwo ri tondu magire kuharwo miaka mingi ri riu tha ici ri twina ciana single mother na mwana kena ciana igire nemire kwa muthuri na magitigana muthuri na muthuri ageria kihikania uguo we atuaga ni single mother na gatwendere kindu na matiri ria kwa muthuri tondu niki itakiguritwo gutakire kindu muthuri arehire no mbegu ni ya muthuri na naturally
kana by guciarwo muthuri umwe na mbegu ino ri ni ahete ciana icio cia kumuhiriga riu we muiretu uyu ri we mumbui we mugaciko we muithirando ciana ici ciaku ri ciatue gwitamburukia ciuga nie ona ni ri ndi mugaciko nduri mugaciko maheni no urehirwo kwa gaciko mamu wanyu ni mugaciko thoguo ndui na tondu thoguo ndagurire mamu wanyu ri ukai mwike igongona riri turari uhoro wario ritagwo ria njiarano twaga gwika njiarano twatiga ciana ici open nikio riria ciarua ciaita thakame muhiriga uria wa ithe mwatiganite miaka 10 mithiru ukambururuka ukagira mwana ukambia kuona mauthi ma ithe he mwana muthu twaciarite nake ri ari muici onake ndaona kindu kiene burana thukuru ndirarugama muthu twaciarite nake ri kwao ri ni maguaga na ndironia mwana wakwa akigwa kumarua muthu twaciarite nake ri ni ndaimire kou tondu muthuri wari mwega mugima muno ni agurukire no njigua ni mithaiga ya nyina yatumire aguruke na tamaka kuma kihia kwa kiarua ni kirambiririe tumitugo tu muthu twari nake ri ari mururu muno ndangekuheire kindu na ndarora mwana wakwa ri onake ndamuheiri guri mwe kana ndamuhe marigo meri ndangihe kangi ni ukari ndara so mauthi macio makambiriria guka kuma mwana wakwa arua ri muthuri twari nake ni ari munyui anyuaga taki ona twatiganie ni kunyua gwake mwana uyu wakwa evo muthiri ndiretirwo ahingi ni undu wa njohi anyuite njohi no rahe njohi thukuru so we uciarite na mundu ucio ri mwatiganire no kihika kungi kana ugika atia nawe muthuri uyu hikitie mutumia wina mwana we uhikitie mutumia wokire na mwana hena igongona riu waria horo wario ria njiarano thikiriria haha njiarano eno ri ni ngoima thenge ira tugwikira matere ma rwaruo rwa thenge eno guoko-ini ni mburi haru mwana wa giciarwo na mburi na mburi we muthuri uyu kana riu ogo singo mathana nake hikari agiethe mama wa ciana brother yake nigogona ria mihitwa mugwanja he mundurume nigogona ria mihitwa 3 hari mwana ukiritie ikukiugaga ukiritie miaka 9 the age of reason thenge igathinjwo tutigutarire igongona biu tondu turi runye ngwaro cikarutwo cia haha ogone ciana igiri ciana ikohwo ngwaro yoga ni thenge ngwaro rukwaro ni kuga ni takanyamo gaka ga Kenya njikirite no ni karua kaha githuri-ini watema karuta mwena uyu hakiri no horo wigie tatha wa karaguma na ngwaro icio igakiria iguru wa tatha anyway the deep thing reke tuthie rukoro ruu ri woha rukwaro ri ndenge hakure woha rukwaro ri ukoha ciana no koha muthuri uyu urahikirie mutumia uyu no koha ciana no koha mama wa ciana muthuri ucio akanyita githuri gia thenge tondu waikia mutumia na ciana igiri ukoya githuri ukanyita githuri ukauga nie Njega wa Mbui ndehita ndoiga ni ndaciara ciana ici muhiriga-ini wa Ambui ambari ya Mbuu igikauga ndire ithe wa ciana ici githuri giki gikandea ugakura karuma nie ndaciara ciana ici igikoiga kana igikaga kumatigira magai kana igai nyama ino ikandia igikamahenia nyama ino ikandia ni mihitwa ya muthuri nauga migwanja nacio ciana cigakiuga nie ng'ania wa ng'ania ndetikira Njega wa Mbui we baba witu kumania na umuthi igikaga gugwita baba githuri gikigeka atia muhithani na ngoima uguo ri mutumia uyu wahika na ciana igiri ri
tondu ahikana ciana igiri muthuri endete mutumia ti ciana endete uthi muthuri wendaga ciana wendaga nyina na tondu wendo ni uthiraga ri agiku by the way ni kiugi wendo ni uthiraga wae ugaikia ciana ici nja no cimene na ugiona ti ciaku tondu rumene makinya handu magagikiga hanini ugiciri ti ciaku mbirira yao matire mbirira kuria kwao na mbirira yao iguku gwaku ni waga kumagaira ni wagaira aya aku eri aria wendete mutumia uyu ringi ni athiukiri-ini mbere yaku ciana ciake ni cikona thina no thenge no ni karugama na ciana icio amu ni ukaririkana mihitwa wehitire uguo na mukagu agikua uria watumite umuhikie na ciana ici ugafucwo ni thenge yo kwenda ciana ici na guciegaira so tutireka njiarano ya itheru tureka njiarano nditu muno nigetha ati tuhakikishe ati uria ugeka ciana ici muciarite na mukaguo na uria ugeka ciana ici okire nacio ni undu umwe na thuri matigae kugaga ati ciana ciao na citari ciao kaingi na kaingi tutimenyaga iguo mundu akiuga ni ri tabaka jega kinya kwa ndimoga ati matigatue brother uria mukuru tondu okirwo nake ni nyina matu uyu ungi we urauga uyu ungi atuo ni wakwira ni waku mbegu yo wishu ate ni yaku tiga mukagu agigicoka handu hangi umake ito matu na maniuro tariu jega ithiru thia tauni uko na ndu mahana ine no ngamaria nyina umwe riu ukigandika akutone kahana we matu na maniuro ri ni urahitia ciana cie ndu ciothe nikio thenge no roka ukehita mihitwa ukoiga no ndenda nyina mugunda wakwa mbeca ciakwa ugongoni wakwa ciana ici cioka na nyina no ta ciakwa ndaciciara na mburi nigetha ngirugama kigongona-ini giakwa ngitamburukiria Ngai moko ni undu wa ciana iria njui ciakwa iria hihi ingikiuga nicio aciarĩire gwakwa na iria oka nacio ndugatiga nja nawe mama waciara ciana ici cia mwari wa nyukwa cietanagio nawe ngigutaria nduithanio maita meri situanagio nawe mama we ciana cia mwari wa nyukwa no ciara na mburi ukirugama kigongona-ini ukiore uhoro wa ciana ciaku ona cia mwari wa nyukwa ni urari uhoro wacio magongona mothe marendeka kwa mwari wa nyukwa ona gwaku ugeka kwa mwari wa nyukwa so watuika mugongoni watuika ithe wa ciana na watuika mama wa ciana mugongoni we niwe muruti magongona tariu iru ati igongona riu hindi iria single mother aciaritwo na mburi ni brother yake niwe woyaga mwana ucio agathie kuruithia hindi ya mwana agatuga kugurana ri brother yake niwe ukoya maguru atware mwana akagurane niwe ithe wa ciana icio na mburi yo ya njiarano irutagwo ni mundu uria uraciarwo ni mundu uraciarana brother yaku ucio agaciarwo ni ciana ciaku tondu ciana icio wewe single mother ndukahika brother yaku nesi ciare na mburi arute mburi yo we mwene ni gikeno na gukenereruka ati ciana cia mwari wa nyina ni ciacoka mucii citigutura ciagagaga na number 2 ni agaciarwo nicio tondu mwana wa mbere wa single mother uyu agia kahi agagatua mama uguo mama niwe kuruta mburi of course okay tigikeno tondu mundu agwo no kuhika no riu ningiri twiho situation ni hoturi niwe mama ari ruta mburi ira mwari wa nyoko muciare na mburi nigetha ciana icio ciake ugiciarwo ni ciaku ona ciake niwe cigaciara tondu mekoba muciare mama magia kahi gake mundu riu aciare brother yake iyo ni protocol ya maritwa single mother stika kwiraga ciana ciarage brother yake ogoi wa ihe igire na we single mother kira gikuru giakinya guciara keba guciara brother yaku mama we gacoke gaciara murwanyi no uyu iyo ni protocol gutuithania ni kuga atiriri gwitanio na nduithania maita meri gwitanio na rugama to ndenda tuingire ru haha no igwa ni twaciara mwana na mburi na kuo gutuithania single mothers aya ri ayo othe tuona haha ri na he umurodirie kiuria warodia kiuria kirodio ati mwana wagethi kurua ri na ithe ni twatiganire ri no nginagia amenyithie ithe ni arathi kurua hau ni hega
Oboraga wapi? Drona wapi? Sio ndio lile. Ukona hariona uru muingi muno. Ona turagetwo muno mauga ati andu ni maguthirwo ni. Tari konirori. Ku ha ndera tuikerie niguo diga gutue miario. Ndera tuikerie niguo tumenye ndwithanio na guciarwo na mburi njiaro kana njiarano na ndwithanio ha nacio turi kurania tuone ndwithanio thini wa ku understand muiko na muikuyu na ndwithanio na mundu uciarite na kabira. Okay, thank you. Mundu uciarite na mururiri santi kirekano ikauga ati nacio nduriri icio mutikahikanie nacio ni ukurikana ona mundu gwitwo mutha muru wa nyina na mwana wa nyina ni mathire makiaririria na ati mundu ucio noe mutuiri tutikahikie ke nduriri na riu ena kairetu kamururiri nako makionire oya maicoke ukiona reke tuikierie tucoka kaida atari kunene. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa Asante. kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Itikira ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo ati waremirwo biu. Uyo aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzairi uria cire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukuona eno muikaraga. Na ingi ithatu. Mzai mandeithia. Reke ngutware kwa riri. Kwa Boldrick Properties. Magwakire mugayanagire. Kaba kweyaria tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-ini yo yaku. Renti tugeane na gicunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gicunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003008. Tucerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403. Boldrick Properties, gateway to a better future. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ inyuothe mũroria namba ya mũthuri Karanja nĩ tũkũmwe tũgĩthiĩ ũguo tũgĩtiriha no tũthiĩte tuma haha njiarano na ndwithanio na nĩho tũiga hena njiarano ya nĩ nda adopt mwana
ndamuruta kuria children's home ni ndamurehe gwakwa no anjira no nginyagia mwana undu muciare ni na mburi ndio ithe ndio mwana uyu atetwo niki jamenya mwana uyu maundu mana ku kwao itondu mwana igatuika ni athire aigo handu kiara-ini niguo hari ona maundu namo magucanitie na kuria aumite koguo njiarano na nduithanio niho hau mundu wothe ura adopt mwana ri na ni ndenda ku advice atumia ari othe mena children's home uthia yuhoro uyu mutuike manyina na maithe ma ciana ici ago wina children's home ciana ici ciaku na mburi nigetha ciana ici ciothe ciukaga home iyo ri utuike ithe na nyina niwe ini ona magikoima mathie maciare ri matigatuaga ciana maritwa meri matari na njira ti baraka uhai nona blessing mwana ndaithe kana nyina mweta tuwa mwana to kilio chake ukarigo itore uretiukite na nitithiete digo ciana ici ciothe warehe children's home hinde ya wakoya agogoni no meciora igongona tondu hi no tugione mburi icio cikiri nyingi o mwana mburi tukiuge wakire ciara cigara cigagithinja mburi imwe no mwana ucio children's home agigea ithe na nyina tondu children's home ni ukoraga mutumia na muthuri ni omeke riu mwana ucio ri ni agia ciari riria mwana ucio agathie kuhika kana kurua ni mugwika magongona mau ma nduithani na njiarano nigetha mwana ucio mumutuithanie mumutigithukanie rikana gutuithania ni gutigithukania na gutuithanio no gwitanio ndenda nyitwo wega muno kuria ukabiri ni kuria andu aitu na roko metagwo mbari ya kuluo kuluo ari moyo kuyo ni gucia ni guka ari nie athite ku tene agiciarwo ukabini na mburi uguo na ciana ciake ni ciri maritwa mo ukabi na magithike muno haria mari ithekai muno andu ana roko na itu so akiheo ritwa ni ukabi na agitura ku no ni mugikuyu igongona riria rikagwo ri ni roriu ria njiarano to ni eguciarwo ku haya children's home currently uria kuri ri matigika magongona maya mundu akayaga ciana ni children's home kiaga giteithio geka atia akarera ciana ciana ici ri citikoragwo na cikoituithanitio kana ciaritwo uguo ri aiko mundu ni kwiteitire mwana wake waga kenge akioyo ri kena thahu mwana wothe wa children's home kana mwana wothe wa guteo ni mwana wina thahu chukura ici ciothe tuonaga cina thahu tondu ti mwana wa rwendo iko kiuga mwana wa rwendo ariaga nyina na akaria ithe ni to ti mwana wa rwendo njengari ni kuga ringi ithe ari muragani kana kihene kindu mwana ucio ararihio we woyaga kenge wakoya na thahu uria no ko ithe ni muragani kana ithe ni kigatetwo ni undu wa maundu mana wakarehe gwaku ndugwika magongona wawika magongona ri hindi gakinya kurua kana kagimare ri ni gageka uria mbegu na itumbi ciakahanitie tondu wetu uria koimire ogo ithe ni uragite nyina agoro ithe ni uragite ithe ona no gagakuraga ogoro ithe ari muici ni gutuikaga ici ogoro ithe na nyina mari andu mahana ona nigekuya mauthe macio gikukiugaga atiriri kana kau aikorwo ndui ika nduithanio getanio nawe na njiarano ketheria haha ungimenyaga ciaitwo ni kabira ingi ri mundu ciaitwo
ndũrĩrĩ-inĩ twambaga kũmũtuithania na ũndũrĩrĩ ũcio na ũndũ agacoka ũkamũciara na mbũri karĩa gaciarĩtwo nĩ mũgĩkũyũ ũngĩmenya kaũndũ tindaga ũgĩtuithania tondũ gĩkũyũ gĩtirĩ mbara wanyita ũngĩciara mwana rĩ ingĩthiĩ gwĩka nduithanio yaku rĩ no ĩndehere mbara mũno tondũ menye mwana ũcio nĩ mbegũ yaku nĩ product yaku nĩ product ya wendo na no ũkorwo hihi kũrĩa kwa mũhĩrĩga wanyu rĩ wananeana kĩndũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu kwanarĩo mbia ciaku wanarĩhĩra nyina wa mũtumia waku thibitarĩ rĩu kĩrĩa niĩ ngĩka rĩ ndigũtuithania mwana atĩ ndĩmũrute nyambĩrĩrie kũrũa na mbũi ya mbarĩ ya mbu acio nĩ aitũ kĩrĩa niĩ ngwĩka rĩ nĩ gũciara mwana ona arĩa mateagwo na kĩano mũndũ angemire Nyĩrĩ nĩ ateo na kĩano Nyĩrĩ oke Kĩambu atĩ mambe make nduithanio yake na andũ ao nĩ gũciarwo aciaragwo ingiuga ũmũthĩ niĩ ndĩ mwĩthĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria na ndanogio nĩ aithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria kana ndeka kaũndũ gũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria ndaikio nja ingĩũka kwa mbũi igĩkwĩra njenga njerera mũthuri ũkinyĩte kũnjiara anjiare kwa mbũi ya mbarĩ ya mbu matingĩambia kũrũa na ithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria makiuga twamũtunya mwana mĩhĩtwa ĩyo tweka atĩa ngũciarwo kwa mbũi ya mbarĩ ya mbu nĩ ũndũ wa gũciarwo kwa mbũi a mbarĩ ya mbu wega wa ambũi ya mbarĩ ya mbu wambie kũnũmĩrĩra macumo ma mbũi ya mbarĩ ya mbu mambie kũnyuma thutha mĩkana na mĩgiro ĩrĩa ngũheo nĩ ambũi a mbarĩ ya mbu ndĩmĩrũmĩrĩre mũthuri ũcio atuĩke baba mũtumia ũcio atuĩke mami nĩkĩo tũroiga kairĩtu gaka wagũra kamũ kabira goka gĩkũyũ-inĩ nĩgekwo onako njiarano tondũ we wathiĩ gwa gĩthii watwara ngũkũ tũtigũranaga na ngũkũ gĩkũyũ watwara ngaki murusik kĩ tũkũtũkũ tondũ ũguo nĩguo magũranaga warehe kairĩtu gaka gĩkũyũ-inĩ tiga gĩikara nako ũguo tondũ rĩrĩ nĩgegũciara kairĩtu gaciara kairĩtu rĩ nĩ ũgakinya kwendia kairĩtu ndũgakendia ũrĩa wagũrĩte nyina tondũ acio nĩ agĩthii karehe gũkũ gatwarwo kwa mũgĩkũyũ gaciarwo getwo nyokabi wa itherero wa rũgũrũ wa kĩanda wanyita so mwana ũcio aheo kũringana na kũrĩa aroima wa maitha nĩ maitha mwana ũcio aheo rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩ mũndũ ũcio wa gũcerera na mbũri rĩ mũthiĩ ningĩ kũu ũmũgũre kĩo gĩkũyũ tondũ egũtuĩka mwarĩ wa mũthuri ũcio warigithatha kĩhĩ kana ũrigithathe kairĩtu hena thĩna wa magongona tondũ kĩhĩ rĩ gĩkĩrua rĩ kĩragwo gĩkahoe irua mamawe rĩ nĩ mũgĩthii tondũ mũtumia waku nĩ mũgĩthii kana mũbaruya mamawe wathiĩ kũhoya irua mũgĩthii rĩ ndarĩ arua gĩkũyũ ũguo rĩ magongona maitũ na gĩthii matingĩtwarana magongona maitũ na baruya matingĩtwarana magongona maitũ na ndũrĩrĩ matingĩtwarana ũguo kĩhĩ gĩkĩ gĩathiĩ kũrua gĩtekũhoya irua na kĩahoya irua kĩahoya rĩũru ithe nduonaga baruya ciakaga mwana thĩrĩga gathiĩ inĩirwo so kũrĩa Valence rĩ ndũnona maũndũ ta macio tondũ Valence mararũmĩrĩra ũndũire witũ mũruĩre ũrĩa mwana ũcio kũrua nĩ wa mũgĩkũyũ tũkũrania atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ oka gũkũ aciarwo na mbũri ona nĩ kaba warĩ na mũthuri ũcio akũhũthĩrie mbũri ĩmwe no ĩtarwo na ciringi 20 ĩyo tondũ nĩamenya nĩ ũgũranĩte kũngĩ tũroka tu gũtua mũndũ mũgĩkũyũ ngoime ekome harĩa tondũ nĩ wataha mwana nĩ wataha kairĩtu kĩhĩ gĩthiĩ kũhoya irua gĩkahoya mama ũcio mũthuri ũyũ wa gũciara ciana ici na mbũri rĩ kana ũcio wa gũciara mũtumia waku na mbũri rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ciana cia mũthuri ũyũ rĩ megũtuĩka brother na kĩ na sisters ũguo mwana waku rĩrĩa agakinya kũrua agĩthiĩ kũhoya irua rĩ agathiĩ kwa mũthuri ũcio rĩrĩa ũgatua kũgũranĩra mũirĩtu ũyũ waku rĩ ũkamũgũra ũrĩa wagũranire kwa mũthuri ũrĩa rĩrĩa mũgaciara kahĩĩ ka mbere ũtue baba mũciare kahĩĩ ga kerĩ mũgaciara mũthuri ũyũ tũtigaciana kũrĩa kwa ndũrĩrĩ kũrĩa nĩ tweka twaima tũtangĩtukania mbegũ citũ na marĩtwa andũ mekũraga magĩthamba andũ mekũraga kaba tũmerĩte ma nako kairĩtu karĩa kahika kwa ndũrĩrĩ
Negathi. In fact, Gĩkũyũ nĩ gatiagĩrĩirwo nĩ gũciara nyina kana ithe. Mbegũ ya Mũgĩkũyũ ndiumaga kwĩ ndũrĩrĩ. Mũgĩkũyũ yendete mũno. Noguo nĩguo mbĩtwo nĩ Ngai. Tugire mũthwa na thigiriri. Toga mũcungwa. Na mũtimo. Na mũtimo. Mũgĩkũyũ ndarĩ. Mũtamaiyũ wa Lebanoni. Na mũtare. Kana ũguo. Kana mũbera. Mũgĩkũyũ rĩ, mbegũ yake ndĩrĩ yoima kwĩ ndũrĩrĩ. Tutuga rũrĩrĩ. Rũrĩra no rĩrĩ. Tũrĩa rũrĩra rũmwe no rĩrĩ ũyũ. Ndũrĩrĩ. Nĩ arũrĩra na kũu. Nĩ marĩ rũrĩra rwao. No tutire rũrĩrĩ ũmwe. Nĩ rũrĩra rwao na thĩ rwitũ. Njogu ndĩngĩciara mũthwa. Njogu ndĩngĩciara bunda. Tena ũrore nature. Ketũrore nature. Njogu ndĩngĩciara bunda. Njogu ĩciaraga kĩ? Njogu. Ũguo njogu ĩkomaga na kĩ? Na njogu ĩrĩa ĩngĩ. Tiguo. Mũrũthi taguo. Rĩu rĩ we Mũgĩkũyũ nĩkĩ gĩatũma wende mũrũthi ũkome na njogu? Mũrũthi nĩ ũigĩirwo ũndũire wao. Mũrũthi wĩna harĩa ũgeraga. Njogu ĩ harĩa ĩgeraga. Bunda ĩ harĩa ĩgeraga. No wenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndauma Gĩkũyũ-inĩ ndathiĩ kwĩ ndũrĩrĩ. Wathiĩ kwĩ ndũrĩrĩ, thiĩ wĩingĩrĩte piũ na ũmenye nĩ wauma Gĩkũyũ. Kwa andũ metagwo Abasuba na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Gĩtawa Ng'ang'a anaria kaũndũ kau. Ndagĩkoĩ no ndĩra kwa acknowledge tondũ ndaiguire agĩcokera. Atĩ andũ metagwo Abasuba marĩ Bantu. Marĩ Bantu. Michael Kinyi nĩ mwana wakwa nĩ Mũsuba. Nĩ Mũsuba. Mwĩtaga Subanese. Marĩ Bantu. Ũguo nĩ maruaga. Makĩgũrana na Njaruo mũno. Mũthĩ ũyũ nĩ anini mũno. They are very few. Ona arĩa mangĩaria Kĩbasuba nĩ kwarĩ Kĩbasuba. Nĩ anini mũno. Nĩ matuĩkire Njaruo biũ. Ona amwe matiruaga rĩu. Tondũ nĩ mamerio. Mamerio. Rĩu airĩtu aitũ mangĩthiĩ, mũirĩtu agathiĩ akahika kwa Mũgĩthii, ũrĩa ũngĩ kwa Mũbaruya, ũrĩa ũngĩ kwa Mũnjaruo, ũrĩa ũngĩ Mombatha, ũrĩa ũngĩ Gĩkũyũ nĩ gĩathira. No akĩrĩguo rĩu kũrathiĩ rĩu ngũrehe mũciĩ hanini. Nĩguo rĩu single mothers aya maroka. Ena indo. Mũirĩtu ena indo. Ena wĩra araruta gũkũ kwa UN na ngala kũrĩa kũngĩ. Ena indo. We arenda tu mwana. Na family yake ramwĩra atĩrĩrĩ, that ciaku ti njega cio ciarire. Nĩ thinacara. Matumbĩ marorete gũthira. Nĩ thinacara. We kabo tũrehere tu mwana nĩtũkũrera. Agaithia akĩharũka kũu. Tondũ acio matikũteng'eria. Nigerians ndaigua nĩ maingĩhĩte mũno Nigerians. Nigerians arĩa me bũrũri ũyũ. Kwanja harĩa Lumumba. Na Congolese. Na Congolese. Rĩu agĩthiĩ akarũka agoka na mwana. Tondũ namenya ũcio ndegũtinda akĩrũmĩrĩra. No niĩ Mũgĩkũyũ rĩ, nĩngũtinda ngĩmũria na mwana wakwa. Ndũkũigua Mũbaruhia ndũngĩthi na mwana wake. Mũtigaku. Koguo magathiĩ makaharũka ndũrĩrĩ-inĩ ici ingĩ mũno makarehe ciana. Atĩ gũkora rĩu mwana piwa Mũgĩkũyũ hena gathĩna. Haha atĩa? Tareke njoke. Ũtiũkĩgĩa na nduithanio bũrũri mũgima wa Gĩkũyũ. Ona nĩ kũũru. Wona ngĩaria Gĩkũyũ Academy Njengarĩ. Reke nyambe njoke 1928-1929. He muma wanyuirwo nĩ aciari aitũ. Muma wa Kĩrore kana muma wa Tĩri. Waheanirwo nĩ Dr. Arthur. Nĩarino twanaria na mũthuri mũrata wakwa na nĩ anderaga wega ũgwĩtwo Kamitha. Ndĩmũtĩĩte mũno na Kĩrĩra kĩa njata. Kamitha. Ageithĩke harĩa arĩ. 1928-1929. Dr. Arthur tumutumu akiheana muma wa Kĩrore. Muma ũcio rĩ warĩ na maũndũ matandatũ na maũndũ macio rĩ nĩ magũtiganĩria ũndũire kana gatiritiri ka ũndũire witũ. Kegemene na ũgũrani. Ũgũrani ũkĩninwo gũgĩtuĩka mbete no ĩrĩa yekĩrwo kĩara gĩkĩ. Na athuri magĩkinya handũ hakũguraragĩria mũndũ ũtarĩ warehe kĩndũ. Fufuka PCA kirema dini ingĩ ciarĩ njũru ona te ona ndũngĩthiĩ ũhiki wa mũhiki ũgĩrĩire ihumo cie. Andũ makĩrũmĩrĩra kanitha na njĩra nene na magĩte ũndũire. 1928-1929 tũgĩũka ũguo 1930 40 45 bara ya Bama mũthũngũ aikarire Mũgĩkũyũ ũguo tũkomete ta bahasha.
maithe maitu makiambika bara 1948 Mũgĩkũyũ nĩ ũcio wĩ bara-inĩ ũgũrani gũtirĩ mũndũ nĩ athiĩ nditĩ-inĩ nĩ mathiĩ kũ manyani kũrĩa kũngĩ guothe Mũgĩkũyũ nĩ ũcio ndaragũrana Mũgĩkũyũ ahorera 1963 nĩ gũtengenania na ng'ũndũ Kenyatta nĩ agakũhe andũ mĩgũnda nĩguo atuĩka rĩu nĩ maskimu na cooperative nĩ Mũgĩkũyũ gwetha kanyamũ arĩa marutaga wĩra gwa thũngũ rĩu nĩ kwambĩrĩria gwetha Mũgĩkũyũ ũcio nĩ ũcio mũtukanĩre 63 64 gũka ũguo nginya 70 nĩ maskimu ma gwetha handũ ha gũikara athũngũ magĩthiĩ Mũgĩkũyũ ũcio nĩwe Mũgĩkũyũ ũguo Mũgĩkũyũ kũgũrana gwake nĩ hĩndĩ kũracoka ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ũgũrani ũrarĩ mũrũngĩrĩru mũno 1959 athuri magĩkiuga ndeto twanaria na nyamũ njoka na gĩtheke harĩa arĩ atĩ twatua ũgũrani ũtuĩke mbia twatiga mwatina harika ciũke ciĩnginya na mahũngũ na ngoima ya kũguraria icio ingĩ no cituĩke mbeca athuri a kanitha Mũrang'a ciatuĩka mbia ũgũrani watuĩka mbia atumia arĩa magũragwo tene marĩ aingĩ gũkĩra matarĩ agũre ũmũthĩ ũyũ arĩa hiku matarutĩirwo rũracio nĩo aingĩ gũkĩra arĩa maracĩirio rĩu kuma mwaka wa 2000 arĩa rĩu matarĩ ahiku na matarĩ agũre nĩo aingĩ gũkĩra arĩa hiku na arĩa agũre single mothers are very many Jega there are very many at that ratio ngĩmĩrora wega nĩ ũkuona so that means ũithe wa ciana nĩ wora tutingĩoherwo nĩ maithe maitũ despite the struggle ĩrĩa tũgerete despite Ngai kũmenya atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arũa bara nĩ eka atĩa no tondũ nĩ ate ũndũire nĩ gũthinwo araninwo nĩ ũndũ wa single mothers kũingĩha na ciana nyingĩ kwaga ũithe magathiĩ kwa ndũrĩrĩ kũndũ gũtagũranagwo wega kana gũtagũranĩtwo wega rĩ ciana ihikaga kwa ndũrĩrĩ ũgĩkoigua mũndũ nĩ ahikĩra Mũnjaruo thiũrie kana nyina nĩ mũgũre ũgũkora nyina nĩ mũgũre gũgatigwo ndigĩrĩri kana ti mũgũre totally as long as na nĩ ahikĩte nĩ Mũgĩthi na nĩ Mũnjaruo ciana icio ihurunjagwo ũguo nĩ ũndũ wa maithe maitũ marĩa marakaya membĩrĩra na marĩ ũkiri-inĩ nĩgetha tũcokie ũithe ũyũ nĩkĩo tũraria ũhoro wa Ituĩka Njenga nĩkĩo tũraria ũhoro wa Ituĩka na twĩ njama-inĩ wa mũtũrĩ wa Ituĩka na athuri acio magĩthĩke harĩa marĩ na matĩĩke Ituĩka-inĩ rĩu tũgĩtio nĩ Njogu wa kũrĩa Nyĩrĩ Ituĩka-inĩ rĩu rĩ tondũ nderwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tigĩtie ndagĩka ithatũ tigĩtie ndagĩka ithatũ Ituĩka-inĩ rĩu kũgĩe na andũ mekwandĩka maandĩko nĩguo maandĩko atĩ ũũ nĩguo maandĩko mahana ici nĩcio njano cia Mũgĩkũyũ no nginya cikandĩkwo atĩ Gĩkũyũ na Mũmbi nĩguo makĩgĩa ng'ania na ng'ania na ng'ania ũgĩthiĩ no tũkũrutia hau kũrutio gũkũ kũgĩe atĩ na gĩkũnjo gĩkĩ nĩ gĩkũnjo kĩrĩneanagwo kũndũ guothe nginya ũhoro wa mathiko Mũgĩkũyũ athikanaga atĩa nginya ũhoro wa irua we wĩ Valence ũrĩa ũngĩ kũngĩ athuri acio irua rĩu maraheana kĩrĩa kĩhana atĩa nĩ kĩmwe you get it so ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ Mũgĩkũyũ anĩrwo rũthiomi twĩna ciana itararia Gĩkũyũ number 2 Mũgĩkũyũ aciarirwo nĩ ndũrĩrĩ ũguo nĩ Gĩkũyũ kĩraninwo tondũ rĩrĩa mũirĩtu wakwa aciara na Mũgĩthi kana kau nĩ Kamũgĩthi rĩrĩa aciara na Mũnjaruo kana kau nĩ Kamũnjaruo wende kana ndwende it's simple as that rĩu rĩ airĩtu aitũ rĩ ingĩmathaitha tu we wĩ na mbia we wĩhotete we ũragĩa ndũgũ na Mũnigeria we ũragĩa ndũgũ na Mũkabira nĩ kũrĩ mũgiro no ũcio wĩho ndũkanakome na ndũrĩrĩ no rĩu reke ngĩhũthahũthia hanini we ũrakoma na andũ aya rĩ tiga kũmaciarĩra mahenie mwana nĩ wao na ti wao ngwĩra Mũgĩkũyũ gwĩka atĩa ũgakwahĩri tondũ rĩrĩ aciara Mũnigeria rĩ tũgũcoka twĩke atĩa Njenga mwana ũcio ti Mũgĩkũyũ ndĩgũtia Mũgĩkũyũ mwana ũcio magongona marĩa ageka nĩ maingĩ kwa tũgĩoka kwa gwĩka nduithanio ici tamaka na njiarano na mũndũ ndoĩ Kĩrĩra kanitha naku ndaramenya thukuru UK US mũndũ ũcio Kĩrĩra kĩu kĩa njiarano ona ndarĩ aigua egũthiĩ ũkiri-inĩ mwana atige mwana na mathĩna maingĩ mũno ingĩthaithana tu
we urenda guciara we Mũgĩkũyũ ni wagite muthuri ni sawa ni twanyuire njohi muno ni sawa ni turamenya haria turi Gĩkũyũ-inĩ anake me mutaro ni sawa ni twagire responsibility ni sawa no Ngai ni akuhete kindu gya kuhe ciana ndugaciare na nduriri ndaguthaitha tondu rucio tukahana Abasuba tugakorwo na Kamau no mbegu yake ni ya Owino mbegu yake ni ya Mũnandi mwana ucio mauthi make mbegu na itumbi ni cikorwo ciri cia rurira rumwe twitaga ruriri rwa Gĩkũyũ na Mũmbi tota buruki gutwiga thai Ngai arona mbegu ya Mũgĩkũyũ na konenge ya Mũgĩkũyũ iwe magatuika gogonia tena mena mbegu na matumbi kuma thukuru tofauti ndirabatara ciana rucio Ando ni tuguthie o tukiaragia na ni tuguthie o tu kirikagira Kĩrĩra-inĩ na ni andu makiura ni kwaga umenyo niguo umenyo ucio turagithie tukiruta kahora kuri aria makiendanite no already maihiko-ini ti kwirwo rero ume kihiko-ini niguo atiri handu matigagitengere moimete atiri handu igua werwo ume kihiko-ini no ajia kumenya wajie kumenya ciana ciaku ona kuri umwe raiguithirie Mũkabira na Mũkabira ucio aretekera guciarwo Gĩkũyũ-inĩ anga hikitio ni Mũkabira na ni muthuri waku ona enjoy muthuri haha ri muru uhikitie muthungu ucio akagurwo nagetikira gukorwo this is my tribe father anga uyu Mũgĩkũyũ no hikitio ni Mũkabira na Mũkabira ucio ni ukuhota kumurehe Gĩkũyũ-inĩ aciarwo na mburi the better no ekode ko ndegwitikira tondu nacio ndurire ni cire unduire wao waya ukona ihinda no Ngai witu akirio mbere haha niho turi tutinoiga andu moime hiko-ini tutinoiga wewe na kana ka Mũkabira wambiririe kuinaina riu no manyitwo ni muinaino muru muno hindu kamake Gĩkũyũ gitu ona thaa ici kiganda kuria na iganda ciothe kwina andu marehete ciana maciete na kabira magitigana ndukamake njiarano ni iko kahora ogo na mundu ungi wa kuhikirie kana mwendogo nake ni agucerere mwana na mburi tondu singo matha sangi nao ni manatuhitiria njenga mundu akakwira ni ende ndiri muthuri no kamuria atire ni muri ndogo na mundu miaka igana ena nego statement hiyo mundu ucio ri aga gucerera ciana niki aria nake gucerera ciana tondu ni akenagio ni muke na guteithagia ni agucerera ciana na mburi na gucokia mucii asante thank you asante ni ciuria nyinge muno tungiako tugicokia no ni gwenda twambe kiondo kiu na kiambitwo uguo ni kiega riu tugathie ni tuguthie uguo tukimenyaga nacio njiarano ici gucoka guthie atia na no tuguthie tugicokagia ciuria uria wothe tukuhota asante sana ni ngatho nyinge muno uria kuria Kiambu haria Kiambu mundu ngenda kunyona uka Kiambu town namba ciakwa cia thimu ni 0721 479 310 0721 479 310 kuria TikTok twitagwo Gĩkũyũ Academy kuria Facebook twitagwo Gĩkũyũ Academy na kuria YouTube twitagwo Gĩkũyũ Academy uguo no by the way registrate CBO itagwo Nginyo-inĩ cia maithe riu tukinya Nginyo-inĩ cia maithe ithe makinyukia tugakinya hau makinyukia tugakinya hau turorete asante thank you so much asante sana ndona andu ingi muno all the way nginya kuria kundu gugwitwo US Canada Australia kwa Australia majira ni undu wa time difference yao no ginagia makorwo mitambo-ini muno makiria kuria YouTube magitwirorera matha o maria mariho thank you muno tibia tha na weekend njega ona muno Ngai ndari no tuguthie na mbere tukienjagira Kĩrĩra gĩkĩ mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndi mutware mwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria nake muthuri ti Njoroge etayari sana gututwara matura-ini atwire ni atia kuhana muthuri ni mariko twaririirie kwena maingi muno tuhariririe na tuko tugitwara mwiroreri matura-ini nigetha tondu ucio niguo wira witu wa mathaa maya no ni ndakena muno na mugena weekend njega mwena muthuri ucio gwitwo Karanja asante nayo weekend njega thengio muno rekenya guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thithano ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi ni atongoretie ohwo ajera ya Chuka kaunti ya Tharaka Nithi mihango-ini ya kuhanda miti 1,000
niguo kuhura jeki mubango wa thirikari wa kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2032. Dorcas niwete moke ucio kumiriria oho marikie cio ciao na macoke micini yao agitetirithia fata wa kurora atumia na ciana. Marikso mohoro gitojoki wa kibesha nori no horo cio makiria. Mutaratara wa kurumbuia mwana wa kahii uria wambiriirio wabici-ini ya mutumia wa munini wa president umwerekeirie njera-ini ya Chuka kaunti ya Tharaka Nithi kuria arume makiria ma 200 maratungata cioho itiganite na kuria atongoririe mihango ya kuhanda miti 1,000. 1,000 trees planted here are part of the 15 billion trees targeted the target that has been set by the President of our Republic by 2032. Pastor Dorcas nioretie oho matikoe ihinda riria marejera ta iherithia no moe mweke ucio gucenjia miturire yao na kumomiriria matigakue ngoro kuona aingi ao mari na family iria imetereire micii wona marikia cioho ciao. The brains that are here ni mingi, lazima watoto wangu mtoke hapa. Mwende nyumbani, muangalie bibi zenu, muangalie watoto wenu. Mubunge wa kaunti ya Tharaka Nithi na munini wa commissioner wa njera ni manyitite mbaru miario ya Dorcas na kumiriria oho makiuga njera tio mwisho wa muturire. Kila mtu anaweza jipata hapa. Anyone under the sun can find themselves here. Kwa hivyo mbandilike, mkuwe na nguvu. Asante kwa vile kuna mipango mizuri. Na kwa sababu siku moja utatoka. Jameni, ukirudi kaa vizuri na wazazi wako, na kama ni bibi yako, familia yako, mkae pamoja. Ofisi ya mutumia wa munini wa president ni ikireire tafarira cia kwagiria miturire ya arume na anake makiria aria mari njera na ceceni-ini ingi cia kuruga mitugo. Gerifotera Inoro TV, Jitagwo Joki wa Kibesha. Nwega muno Joki wa Kibesha ni wa riboti iyo yaku. Maabitha a mbiraru cia KDF ni mambiriirie waki wa macukuru maria mathukagirwo ni itoi cia uici wa mahiu gicigo-ini kia Baringo ya muhuro. Tafarira ino ire thukirwo kigena gia ciringi milioni 100 itanyitwo gutigirira mihango ya mathomo ni acokereria wega mathukuru-ini maria mahutitio gicigo-ini kiu. Abdul Hakim Gashago no ri no horo cio makiria. Thukuru-ini wa Arabal Baringo ya muhuro maofitha a mbirarũ cia KDF mambĩkĩte mihango ya gwaka irathi thutha wacio gũthũkangio nĩ itoi cia aici a mahiũ. KDF kupitia kwa Wizara ya Elimu inahusika katika kutengeneza mashule ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira bora. Akiruguria tafarire no thukuru-ini wa Arabal na Kipandasum, commissioner wa kaunti ya Baringo Stephen Sangolo atariirie ati thirikari iheanite kigena gia ciringi milioni 100 niguo gukinyaniria waki ta uyu thukuru-ini ciothe iria ihutitio gicigo-ini kiu. Katika ile initial phase ni kufanya renovation ya hizi classrooms, kuimprove mazingira, dormitory, mahali watoto wana ablution blocks, bathrooms ili watoto wetu wakuwe na mazingira bora. Tukienda phase ile ingine tunaanza sasa kujenga permanent structures. Oho no ahoete aikari aria mathamite micini yao gucoka niguo kuhotithia aruto gucokereria mathomo uge uria unyititwo mbaru ni mubunge wa gicigo kiu Charles Kamuren. Wale ambao walikuwa wameenda mbali tutarudisha kwa Januari. Watoto warudi kwa shule sasa, tuongeze hata wale walikuwa wameenda Laikipia warudi. Si ndio hivyo? Naomba tu kwamba tusasaidiana kueleza watu warudi. Watu wachipange according to their villages. Mwarimu munene thukuru-ini wa Arabal Joel Kiptui acokeirie thirikari ngatho akiuga tafarire no igikinyanira ni ikumaninira mitangiko iria makoretwo makigerera. Tunashukuru kwa yale tunaona. Ile kabisa tunaona imeharibiwa ni fence. Wakora kabisa walikuwa wanakuja kupigilia marisasi hapa nyuma yote. Watoto wakiingia darasa chini. Kwa hivyo one of the key areas tunataka tusaidie kabisa ni fence. Iwekwe fence kabisa ile mzuri, alafu usalama ya wanafunzi na walimu na wale wote wako shuleni. Wakiwa shukuru ici nĩ mbirarũ cia KDF utanyitwo gutigirira mihango ya mathomo ni yacokerera wega niguo aruto mamukire mathomo makinyaniru ta aruto aria angi bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inoro TV, Njitagwo Abdul Hakim Gashago. Aikari amatura ngurani magicigo kia bunge kia Kajiado ya Rugongo ni meyumiritie gutheria ithaka na mahuti maria mamerete mikire-ini ya barabara ya kuma Embulbul guthie Gataka makiuga ati ithaka ici ikoretwo igicungiriria mitino ya barabara no haguku wa ugitiri.
mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mwonjoria ũmwe nĩ akuire mũtino-inĩ wa barabara na ndereba ũmwe akĩgurara mũtino-inĩ ũrĩa wangĩritanĩirio na gĩthaka gĩkĩ. Aikari makiuga matereba nĩ mararemwo nĩ kuona ngari iria iroka. Kwa hakika hii msitu imekuwa kero kubwa sana, haswa hii barabara ya kutoka Damfit ukienda Bulbul, sababu umeona majani yamemea kabisa mpaka yamesiba barabara. Tumekuwa na maajali ambazo zinafanyika mara kwa mara. Msitu vile imeachiliwa wakati barabara aliundwa ni hajafuatiliwa tena kurekebishwa. Tena hiyo msitu unaona vile kama juzi accident alipatikana hapa. Juu hii kuona ni mbaya kutoka hapa mpaka Bulbul. Sasa unataka atengenezwe mpaka mwisho. Nitwakena nĩ kuona barabara ĩno nĩ yarĩkia gũtinio mahuti gũfiekwo na it's one of the accident that made nĩyo kĩratũmire accident yo ĩkĩke tondũ ndĩrona mwena ũrĩa na ũyũ ndarona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mahuti. Ũrĩa ingĩenda tondũ kũringana na design ya bara, kaingĩ bara i-designagwo ciĩna kĩndũ twĩtaga walkway harĩa andũ a magũrũ mangĩhota kũgerera, na to only walkway hamwe na drainage. Koguo bara ĩno nĩ tũroria contractor agĩcoka consider kĩrĩa twĩtaga non-motorized transport harĩa andũ a magũrũ mangĩhota kũgera, tondũ andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩngĩcana na ngari magĩthiĩ magũrũ nĩgetha nao magĩkorwo me safe. Timu ya Kenya iritu matakĩrĩtie mĩaka 20 ĩraingĩra kĩharo kĩa Nyayo Stadium thaa 9 cia hwaĩ-inĩ gũthakana timu ya Cameroon ngucanio-inĩ ya njoko ya mbĩtĩka cia kwĩgatĩra tikiti wa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka ũkĩte. Timu ĩno ĩrĩa yĩkaine ta Rising Starlets ĩna kĩgeranio kĩritũ gĩa kũhota timu ya Cameroon nĩ mĩigana bao 4-0 ngucanio-inĩ ya ũmũthĩ. Amu ngucanio-inĩ ya mbere timu ya Cameroon yahotire Kenya na bao 3-0. Coach Beldino Demba nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga athaki amwe arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE. How is Eto? Fine. Is he well? Muthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mohoro mangĩ kuma mũkĩra wona ciahanda thaa 7 nĩ cemania hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njĩraga wa Githĩnji.